Mbũtũ nene ya mũthako wa Shabiki.com nĩ ĩingĩrĩte na mũrurumo mũnene itũũra-inĩ rĩa Kakinduni kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩa magĩte na kamweke ga gũkũngũĩra hamwe na aikari ahotani a gĩũthĩ gĩa Peperusha Aviator na Shabiki.com. Mwanza mena mũtumia wake nĩ magĩte na kanya ga gũkuo nĩ ndege na gũthiũrũrũkio taũni-inĩ ya Machakos makiuga rĩrĩ nĩrĩo rita rĩao rĩa mbere rĩa kũingĩra ndege-inĩ. Si vizuri sana, napanda ndege leo, sijawahi panda ndege, mi huziona zikipepea. Mwanza augĩte ahũthĩrire mbeca nini tu iria athũkũmĩte na nduthi yake gĩũthi-inĩ gĩkĩ na atekũmenya agĩkora nĩwe mũhotani wa ciringi mirioni ĩmwe mbeca baribari, akiuga no agũthiĩ na mbere na gũthaka nginyagia kĩroto gĩake gĩa gũkagĩa na ngari gĩkinyanĩre. Saizi niko na tuktuk kwa sababu ya shabiki.com, right? Imenitoa kwa nduthi ikanipandisha wapi? Na niyo pesa ya nduthi tu ndio nilitumia ndio nikapata tuktuk. Sawa sawa, sio uongo, ni ya kweli. Juu nataka kutoka mahali nitoe kwa tuktuk niende kwa gari. Arĩa mahotanĩte mũthako-inĩ ũyũ maugĩte nĩ ũmateithũrĩte hatĩka-inĩ ya mathĩna marĩa marageragĩra, makĩũmĩrĩria arĩa makuĩte ngoro mũthako-inĩ ũyũ gũthiĩ na mbere gũthaka amu mũthenya wao no ũrĩkĩa. Hiyo pesa nimesaidia wazazi kulima shamba vitu vya nyumbani nyumbani tu hapo imenisaidia sana. Yani hatukukuwa na chochote, haikuwa na chochote. Hata nimesaidia kwa wanafunzi watoto wenzangu wenye kuwa wananifuata sawa na wako shule wanang'ang'ana, kadri uwezo wetu, imetusaidia sana. Kwa wale wenye hawajaanza ama wenye hawajui, ni ukweli na it's real, so ni kujaribu bahati. Naweza jaribu lakini you never give up. Ukianza unaona ai, unaweza ona pesa yako yenye umedeposit inapungua pungua, lakini ukiendelea hapo mbele unaweza angukia kitu mzuri. Nĩguo kũnyita itemi mũthako-inĩ wa Peperusha Aviator na Shabiki.com ũrabatara kũingĩra Shabiki.com na wĩkĩre ciringi 10 wĩgĩre na kanya ga kwĩhotanĩra mamirioni ma mbeca. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.